Ligado, siamo anyamu iro liwa sesheni ya Kyo TV ni mwa kwa kwano warahu kathayo na nika kina mwono kikunji tau gani Thini watafarila yage kuyuru shine Ode nani mudhuri ti, tokno tokno kana titi na kuira kati musera wa bare ya mweda Na marika meri mawadha nika kuira nie, dewa maina na de githoba Githoba ya kuyo ine tene tene, iti ale mwuri mwa goro Ito mithoba si ale itoga, metanginga, itanga Ona medhede ito na nyamu hata kuthwe doko kedo na mudheni ateitheke kana agunike Nyodo horo usio na mwako wako wina dhayo na wanogima mwaka wambuere Kakena mwono kikunjitawo gani thini watafarila yage kuyuru shine Ano ya kongetia nea maro kire tene mwono thini wa WhatsApp Grufu weta kwa Team Talk no Family Nyo ya kongetia na ihenya nea mekuo na ndase mani ya nambo duwe Tago, dasa mani na Kijo British, dasa mani na Mike wa Mother and Son, dasa mani na Esther Mudhoi, Winfred G, Gukambure Ithi wa Nyere, Maria Thereja, Kijo British, Thegyo Jack Mogo Fernandez, asanti sana, na doerega kogua, one pailoti wa Dagesco Kenya, asanti sana, Jemuka Togo, na modu weta kwa lea kari tene, mara okire tene, zini wa mbita po a Talk No Family, na negado siya mwanyo ni wakotina bila kujitande na hamu enani. Olidika leo kena kwingira zini wa grufu yeno, no kwingira na kwingira na baya 0777-145-161 Na mwanyo wa mwode, watambutuko, neto yukara kwa modu weto sa Wainaina David, Eto kile na ke oko na akora kwa kege meide mwena wa ODM na omothe ajirire omothe oka ethaite ajithoro ni rigo hindu ngini sa William ati akirite ithitu omothe ones smart mundu na kathuti na dagi soka na kurehera wakiri weta go Harrison Dirango kuma kuria mukoro ine nyere iyo na gutuka ikoro wa oko musi wa Nairobi mwena wa Westland ni wakiri na no wakiri na mundu ugicira gira ndu maundu maingi mundu ngeza omothe tuko tukirunga maundu matiganite no kiambiriria ngwasi nyingi ni kwamba kumanyita ogeni tugicoka guthi na mbere thini watafari yake kuyo roshini wakili yes karibu sana asante thank you mono tondo ukire gatene thank you mono aina ina omothe no igire no cia odm thi ndishigete ehe na mwesmati mono nengo daga nyabe to hanane ehe omothe na ndega ndikapa wegira kagoti e ngukoro ugwe getha tabe turungi ende to ici ciekuo na ka wacira aigwa guo ya omothe ndoka wacira ni orire ni orire e akuona ora na amenya na ngigacu na we omothe No tole tongan. Ii, dokirole kamre no ina produzo akwa gweto eriko muturi nige dogedia mwirole ri na otwire kuria wai mari kohana atia. Nega do kiroma. Mhm. Na wabere ngo idia mwirole ri wa tafarire no. Mhm. Ya gishiga ni mwaki wote ti. Ii mwaki wote ti. Na makeria muno ando agwa kwa kuria Kiambu County. Mhm. Na rari gwa kwa muno. Mhm. Ite kuriganirwo ni muthuri ugwetwo Mwarangu ari kuria Kagwe. Ona shia manuwa kwa kiyama kia adhuri ugwetwo githobo wa Juma na mutonyi tigithura wa mutangathi ni ndamugithie muno haria muri na andu aka mucege gicagi gia kwa handu kiaruma na niturekire igongona rirarirega muno ira togino ria kwaririria maundu ma kimucii tondu kagutwe ka mucii gatikiona giogeni iga tiakagwo mugeni tiakagwo mugeni na muthuri ugwetwo murimi wa Kamau rirera roni ndamuiga haria keherini de kuingira haria ndirona athie na rora no arakiriganirwo tugu ndagikura kagutwe ka mucii gatikagwo atikagwo mugeni na o mucii uri gacoma gaku gatathukagio ni muthuri ungi gatathukagio ni muthuri ungi ugwo ti uri turare naguo no kaundu turaragiria kanini gakubanga maundu uria tukita tuigananitie uhoro wa arari tondu wakiririkana ni twiriga kuorota na ica ikuhi na turagia na muthamaki ti thiong'o wa gitau na ni kwenda mundehere haha ucio ni ngukurehera o haha kiruma na ndimwire ona turikithie kuorota na ni he handu hathire kohoto muhani tondu he na andu marakunya na uguo ni tondu wa mundu wathire kuri iguru muno na kigana gite kuri iguru muno no ndorote twa kuma hari athi macinani no kaundu kana to gukebanga ni ya ubango tondu handu hari athuri hatiitanaga hatiitanaga wakiri tugeithie rocini wabere ni gucokia ngatho bwana titi ni kunyita ugeni mitamboini no ya Gikuyu TV no nyende muno makiria kugeithia mwiroreri ario hari ari bururi uyu wa Gikuyu na muno makiria ngitume ngeithi kuri aikaria Nyeri County muno makiria kuria mukuruini gacagi kare ho nyumite getagwo Kaheti na ngimendithirie muthenya mwega na makiria ndimanyite ningi ugeni twaranirie to kwaranirie ni kwendana turore meri matatu maria matukonie bururi na ngwiciria twikite ugu ngai nyagutura ni ngatho muno na hau ni hega
Na duka na mukimenyete uhoro wa coronavirus irathio na mbere na gutherema thini wa bururi-ini witu wa Kenya Gabrielia nayo wakiri irathio na mbere na gutherema thini wa thiria turiganetie na kuga gutherema thini wa bururi witu wa Kenya ni kuga ndeingirite no andu ni mabitie kuhana kai coronavirus ikinyete tondu ni tironire nginya ndege yai makuri ya imire saina ina inado magana meri mathate na ini na kuna duka ati ni maskiri no na mudura woire video witagwo Ngire Ally afutwo araba kurugamio wira wita wakiri ri tutanaba kwari uhoro wa coronavirus ri mundu gwitwo Ngire Ally ena kihoto ya uko akirugamio wira na nowe ni video aroire ya kuonania already kwina saina maroka guku na ucio ni ugwati na ni turetigira ugwati uyu na ucio kuririka ni Kenya maringa ati mena itanda 11 itanda 11 he 48 million Kenyans ri nigo maka marathaka kana tu kuhana atia bururi uyu Well, wambere gehutiri itanda icio 11 that's a big joke tondu murimo uyu ndoroka gukoma indu iko ni gukoma na no tukiuhe itanda citu yes utuike ni gukiona ha gukoma Mr. Ngire otogo wa mugweta I gatifa kana mawatho ma bururi uyu because gatifa leo the supreme law of the land dali na ground cia kufutwo wira tondu ona ungirora kandarathi ya maandikanire nayo na KQ dikuona hali ona emwa violated wambere thina uturatura gutiri maundu mageni na ithu ni turaigua threat ile positive ni murimu na Mr. Ngire kuona ati he ndege ingiuma na kuria mwaki wakanire tuike ni kwamukirwo tari mweyoka iugendi nikiaroire ikinya riu ya gukorwo akioya mbica icio na agagitumira andu ake tau gwicirio nawe riu ungikorwo handu hena uingi wa China acio gwicirio nawe no tuike wa gukorwo na guoya tondu on a serious note murimu uyu ti ati wina kihonia na urapos a big threat hari we na nginya andu aku no na matuko mari ungikara wa unyita matingikira matano yes so wabere andu uragia na kihonia na andu uragia na kihonia uticite ugatisha mabururi manene the US tariu the GDP ya US ni 21 trillion US dollars icio ni trillion magana maiganona makirite magana matatu cia Kenya no ni kuona bururi ucio ni urakinyukirie makinya kana matua mituki mituki kuhota ku arrest situation iyo so whatever Mr. Ngire did akiona bururi witu ugipusirwo direct ya muthembo ucio wambere ni aramakire na aroya ikinya riu aroire otherwise kamboni iyo ni violatete ihoto ciake ka ati ni agutuika ni afutwo wira na gwicirio na kamiti cia ihoto cia ihoto cia umundu ni ciagirirwo cingirire na ona mafaila suit igotinde niguo arestitwo na ona kamboni iyo werwo matua tondu ikinya riu marakinyukirie ni mugaro na watho kana gatiba reke tuthi kwi bwana waini na tuigue woni wake uhoro wigie maundu macio mothe ma Ngire na ni araiga nginya muturire wake wi ugwati-ini ona araiga ati ni kwihitha arehitha ona turonire hindi imwe agi represent ona wakiri fulani ati maragianire muno agigoka gwika press conference tondu araiga muturire wake wi ugwati-ini na already ni traumatized thengi ukiruma ndina kiaha ngikuonithia wakiri wakwa haha ni arenda kuonania uria Kenya ĩyahonoki atĩ tũrĩ aga mũno no akariganĩrwo atĩrĩrĩ tũtongoretio nĩ arata of impunity nĩ ndĩronire hĩndĩ ĩyo akĩhũra akĩoya kamera icio na video icio harĩ na foreigners tio maroya nĩ ndĩraimbua niĩ mũ foreign ona ũmwe mũhutio nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na mũthuri ũcio kana ena mĩhĩtwa ehĩtĩte ya kambuni yake ya KQ the right to life supersedes all other rights. Ona ndagĩka ĩno twĩ haha ingĩona haha nĩ mwaki ũrakana. Niĩ ndingĩeterera atĩ ndĩkie tabarĩra ĩno hĩa ũngĩaragia. Nĩ ũkũra. Nĩ ũkũra to ngĩno inyuĩ mũrĩ ũragani mũnene gũtũcina haha. Nĩ ngũra. Ĩre nginya andũ arĩa angĩ othe kũrathi kũndũ kũrĩkũ. Kũndũ gũkũ. Kũndũ gũkũ. Aya, with this COVID virus, twĩna problem ĩmwe nene mũno. Tondũ maũndũ mamwe maingĩ marĩa marahutia common mwananchi thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ona matirĩ
ona matina muruboya acha ili balonde coronavirus yes to gro taru uhoro wa NHIF ni dire darwa kumarira W kuri ha NHIF na ni jenyu le hita byaka meki no gro wara wenda gikeno uthi utware card yo kuri ya thibitari kiroma no age kurihirwo ni card yo kana hage na mugucururo muraihu muno bigatuka nyamwe yo ne ari ha ugwo ri twina maudu maige muno unsolved ona ndo aitori marakuwa guku mathibitari ni matutari na dawa riu liver loan isi cia coronavirus na awareness ona the common flu here is a problem to treat riu ni ona ndirari guo uria turagio hahoro wa coronavirus. The only solution is degeo the kana melio the kana duyo the ona ruho ruo the room eta mwana wa China tabe to hikiru na jira all the possible tugicoka gwiciria uhoro ucio ngi ure tugwicive kana kugena mundu ukure tugicive otherwise ru itada ishi 10 na yamwe ri ne joke kana ne serious sira signify ne ntami hukwerea andu maikagio mocha ri kuria ni itada ukewetererio kuwe. Not work or anything. So the government now, facilities is just joking. Ona tita joking ni ona no ligone ya there. Kana he mundu na ukirehete da ya ya muisi sira gikirwo mani yo. Ni hokukaga kuga the minister wa health. Ni ota dikagwe. Ni age ni explain uhoro uyu. Na turi atiriri ni turoni haha gari cia bia gutwikanira the inspection. Na gari yako ni ena nyamu na tumetaka ya. Speed governor. Speed governor. Na gutwikaru iyo na ndiragurita just the other day. Ati tuwele dakara nige na hema tukaini ni dare hero wegi omudu ngani ya gishe kakele kusha lili oke kedo kakakakakauru na noko most likely degeno ikira kira lio Kenya hemudu ukumika kill at the end of the day toru tutokole tine corruption under this illegitimate government ya wishi kenye dia gaba kuingira hau tono turoka hau hamwizi ni mugutwira ona turoigwira mundu gwitwo David Murathe former vice chairman wa Jubilee kuria BBI Meru akiuga ati Uhuru mugathe Uhuru ndagatigira muici thirikari ni tuguka hau na tutana kinya hau bona wakiri ri ona tukigira gi ndege cia side guko cio ga Kenya tondu twigwire kwi wathura hetukirio ndege stikambe guka ri Kenya tuyogwatine tondu wa gukorwo twi transit hub ati ndege nyingi ni cirandaga Kenya modo age transit guthie kundu kungi modo gera kuingira Africa most of the time umete Europe umete US umete Turkey umete kuria uraima wabaga kurandi Kenya nita kuria Heathrow uria wabaga kurandi Heathrow ngicoka guthie maeneo ma western countries Kenya ri tuyo gwatini wa gukorwo ati ona coronavirus no yage gukorwo kiuma China yume any other destination todu Kenya neo tugitara thini wa tuga ni pride of Africa KQ ito na tukiga ni pride of Africa ri tukaiga ona Kenya airport ito ri neo transit hub thini wa Africa no tukwa tukiamukira mogwati kuma mabururi ma mangi no zokero ri mundu ta America president wa America Donald Trump nyara authorizeire mundu gwitwo Mike Pence vice president wake amwe 7 days within 7 days manyitana na madagitari matumire science makoro magetha dawa against coronavirus Kenya tu yogwatine ni undu wa gukorwo ndege nyingi ni ciumaga mabururi matiganite wabere that's a fact we are an economic hub na ona uhoro ucio wa gukiamukira agendi muno makiria either way uhoro ucio kana that's fact ira supersede ni ati uhoro ucio uratuiga into a thread so twagirwo kuforego kiria tungiona na uhoro ucio wa kwamukira agendi acio ingi kana ageni acio na thirikari yoe matua ma na ihenya ukorwo ni makwarest icio tondu gukiragwo kugiririria ni kwega gukira kuhonia na ministry ni yagiriire ikorwo igika screening macio nimo maundu maria ikorwo yagiri gukorwo ikirorana na mukwa ihinda njira ciothe cia kuingira bururi uyu ni kuria ni mihaka-ini kana kuria mai-ini kana uhoro wa ndege ni magi gukorwo magika screening na matigiriri ati gutiri threat ikorwo ni yarehwo ni mundu ungiuma na kunje mrwaru na undu uria ndwagirwo tunyite ni ati murimu uyu uria kihumo kiaguo ni kuria China ni ithegete thino kundu gutiganu na mutino ni ati murimu ucio wina mundu umwe ni agutambiria andu makiria ya
ngwiciria makiria andu igana rimwe hari muthenya tondu na yobiri ukaga andu ingi muno kwa muhano Nairobi ri ria kungituka kwina mundu umwe tukana there's a confirmed case ya mundu umwe murwaru mundu ucio agwati ucio nake ucio athia agwati ucio at the end of the day ni tukurirwo muno ni mioyo na according to the preparedness ile atrona gutiri wihaririria wina thirikari itu thengi ya gukorwo ithwe ni ithwe turi on a greater risk ya gukorwo ni undu wa gitumi kiu gituika ni twamukagira andu ingi ya at a greater risk otherwise togo murata we wako akugite reke njuge riria kwina thina thirikari ni nyitanagira na uhoro nginya wa ungumania na ni twi na ugithia na mbere ucio no aba ukaigwo kanda riria bururi taru ukuri tuni janga ni meheragia tofauti ciao na makagia no nyitanire riria kwari na kumomoka kuria sona gweta gwo sorai sorai tofauti cia gisiasa ni cigagwo kanda na ukagia no nyitanire riria ukuigwa taru ona riria ture the second president wa bururi arahurukire ni uronire the political temperatures ni ahorera koguo riria kwina thina wa muthemba which is posing a national threat thirikari ni cokaga hamwe what they had failed ni kwa ku wikia drumeni cia ukabere na mone uyu ni ugwati na maarest kana maicio orders ta icio president yaraheanire na ministry I think ni muthenya waiyo koguo ni magiriru ko maikitie ndumeni cia na magakorwo makiuga gutikagetherere ikurandi ino emwe okire ni eratumire moe matua macio makinya macio ukona kuga tia waini no horo ini ucio ndira dispute minister wakiri ha tondu nyitanirira tukona gwa Kenya is never in good faith turanyitanira tari uguo na kiruma nigetha hote ku grab this year nokia tene kiromanya ndate kana ngenda ngikuyo tv muno na ndirakenda kuga ni ndirehuthira toro ni ndikireho that is how our governance goes toro tari hit koro main good faith to gonete ado the political class the health fraternity the ministry of transport the foreign affairs manyitanite kwamba kuikatandaga yoku kuriko kudugugu kudugugu no riu ri ni kramara yoku gututu na thiru wa saina ni mugoda ni hokoda guka ni turario ni thina kiruma yes ni tondu twatwikire njara ro hino ndu aku hokageni no igwa trump atha bururi wake yes uhuthira science iria yothe ungihota within 7 days moke na solution ya control nyamuriko nyamwino ya control the coronavirus. Ithu ku twina expertise medics. The human medicine. The doctorate tumetaka tena no you know virology. Tomo. Me kuona ni mathomete muno. No hado ha ithuwe tuhuthire we uthomete githomo kiu ri. Ri ukuigwa gukutambia gwita mundu ngi kuma na nja. Nigetha oke ape atuhake. Na kanyamu kanini na ngoro muthuri toy wakiri ni expertise on that line agethie goikia tender yake haria kana application yake haria nie na noigotoraria gikuyu ni mugikomo zangu ona ti mururire ni ni kwaba ukoge mugutha kifoko nigetha ndimunithia tiriri ati gukinya haria ri no ni ngigukinyia nigetha nyambe ndimufore agicoka guthi kuforo ni kirumo ri gukora haria riu that way yes twina then amono todo we disrespect ourselves na could disrespect our own people are to educated todo guko twena ginya experts the herbal medicine twena guko na normal come up na solution thank you nakata pato kirie to kama wikiri hanini na ndirona kwina ndomatikanite ndirona wa ngonya thank you muno wa ngonya arajire mitaboini dr ofweneke asanti sana thank you very much ana eso kana semana na mudu witego mukiri na gloria kimaro na mugasa ikurega cie ndaga semana na mudu reto mwangi wa jijenge thank you muno na daso kana semana na emri gonyo wa kuria emaus property limited thank you muno ndatraso kwa gita katere soho tukithi kwa na mbere tukithi na mbere kwa ya twici na igenyige thini wa session ya Gikuyu TV mururi wa mugi.